makiuga kwĩna handũ na kũu mũtitũ ũcio wa Shakahola gũthiĩ ta gũkinya na kũu rĩ magĩona mũndũ marĩ na mbica yake makĩona mũndũ watũrĩte atĩ kũu na athomete kũu akiuma akĩmera ũyũ nĩtũmuonete mũkũrinũ nĩtũmũĩ no nĩaikarangĩte gũkũ na nĩagũrĩte kibikibi na nĩagũrĩte kamũgũnda arĩ o kũu kamũgũnda ka mũnene ũcio ũyũ Mackenzie ũguo na mĩgũnda nĩamendagĩria na ndekũmahe mĩgũnda na Ngatho cia mwanya mwĩroreri ngũnyite ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ na ndĩragũkĩra ndĩkĩrĩ gũkũ Kĩng'ero gũkũ nĩ Rwakabete na njũkĩte gwetha mũtumia tũrakorirwo tũkĩona harĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana ceceni-inĩ cia TV mũthenya wa ira o rĩrĩ maũndũ ma kũrĩa Shakahola magĩthiĩte na mbere gũkorwo manyitĩte thing'a na ndakiuga nĩ ngũka tũkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia ũyũ aranjĩra ena mĩaka 73 na nĩwe mũtumia wa mũthuri ũcio tũrakorirwo tũkĩigua akorirwo agĩkĩũra. Nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake tũkorwo nginya tũkĩmenya nginya ũrĩa maũndũ magĩthire na mbere nginyagia kahinda gaka ũrĩa agĩikaire. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ na njĩtĩkĩria nyambe ndĩmũnyite ũgeni. Ũhoro waku mama? Ndĩ mwega. No wĩre mwĩroreri ũrĩa wĩtagwo gũkũ nĩ kũ? Njĩtagwo Nancy Wanjirũ wa Karanja na gũkũ nĩ Kĩng'ero Rwakabete Wangigĩ na gũkũ nĩkuo gũkĩrĩ gwitũ. Gũkũ nĩkuo ũkoretwo mũikaraga na Karanja Kagunya mũthuri wakwa na ciana citũ na nĩagĩcokire akĩona rĩu nĩathomire gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthuri ũyũ ũretwo Mackenzie anjĩrĩirie 2019 nĩguo atũraga haha metha-inĩ eroragĩra ndangĩarekire tuone gĩbindi kĩngĩ tiga kĩu. Ũndũ ũcio arutanaga maũndũ maingĩ akoiga andũ matigathecwo cindano ya COVID na andũ matigae na 666 nĩĩroka rĩu koguo andũ mathiĩ na mamenye meharĩrĩrie ũhoro wa gũthiĩ igũrũ na ciana itigathome andũ matigathome andũ maikare ũguo nĩguo ahunjagia nakĩo anga gĩkĩingĩra mũno thĩinĩ wake o nginya marigĩrĩrio 2020 akĩoya magũrũ na nguo ciake agũrĩte ithandũkũ inene mũno akĩiyũria indo ciake ho agĩcoka akĩroka athire 2020 mweri wa mũgwanja mweri 15 nĩguo imagarire rũcinĩ rũrĩa rũnene rwa 11 kana ona 10:30 agĩthiĩ atwarirwo nĩ mũndũ ũngĩ na Uber agĩtwarwo Nairobi. Rĩu athiĩ ona ndaigana gũtwĩra nĩagĩkinyire kũrĩa athiaga anjĩrĩte atĩ mathiĩ Malindi seminar. Rĩu gũthiĩ Malindi seminar aikarire almost ta mĩeri 3 ũguo kanena nĩguo acokire. Acoka ndarĩ na maũndũ maingĩ na ahĩnjĩte hĩndĩ ĩyo ona andũ maramuona makarigwo karĩ atĩa tondũ athire mũtungu biũ. Acokire ahĩnjĩte piũ? Kũhĩnja mũno ona tũkarigwo karĩ kũrwara na ti mũrwaru agoka ngĩmũria rĩu ũkũrĩa kĩ o kĩrĩa ũrĩruga na wamũhe ndekũrĩa kĩndũ kĩingĩ nĩ ta nda yake ĩrĩhinganu nĩ ũndũ hiu ũguo makĩhingaga. Agĩgĩikara biũ nĩakinyire handũ atekuoya thimũ itũ ahũrĩrwo nĩ ciana ona kana ndahe mũndũ akĩgerie kana hihi no oe akarega kuoya. Nĩguo aikara ũguo mũno twacokire tũracoka tũrona nĩ wega thiĩ kwa DCI ngĩripoti kũu ona wakamũira mahete ripoti rĩ ũhoro ũyũ ũroimĩra haha TV-inĩ. Rĩrĩa ndakĩwonire ngĩona ti itherũ ũyũ nĩ Mackenzie ũrĩa ndatũraga nyonaga haha akĩrorera ngĩciria nĩ wega
andu mathi makamucarie ni gwathire muthuri uhikitie mwari wa nyina ugwitwo Kinuthia na our son Kagunya makiuma hakuhi Wednesday 20th magithie thaa ĩmwe ũguo kana thaa 2 cia ũtukũ ati makinyaga Malindi thinacara ya rucini kuma hau ri magikimucaria kuu ati mocari naku hatire handu mamuonire makiuria kana he handu hangi magithie makiuga kwina handu naku mutitu ucio wa Shakahora guthie ta gukinya naku ri magiona mundu mari na mbica yake makiona mundu waturite ati kuu na thomete kuu akiuma kimera uyu ni tumuonete mukurino ni tumuwi no ni ikaragite guku na ni agurite kibikibi na ni agurite kamugunda ari oku kamugunda ka munene ucio uyu Makenzi uguo na migunda ni amendagiria na ndakumahe migunda na ndakumahe any document title kana taito kana ki akarigiaga ndireciria akirigagia na mbeca na akarigia na migunda na indo iria thiite nacio ciothe hatiri kindu agicokirie na thutha agicoka akiuga kuma athiire amwirigite ta 6 months ago riu ndo iyo athire naku tutiwe tungiuge naku tutikiuga ni muku tondu ndamatiakionire mwiri wake tutikiuga ni muku ati emwo tondu matiakimuonire riu tutire na wira turenda wira ume kuri thirikari tondu maigire atiriri marikia kuma ku na mathie ku Malindi maranirie na andu acia Malindi akirwo thirikari magikirwo uhoro wa andu aya mararutwo mari akuri mari menyeka meko DNA riu twetereire kuigwa kuma kurio kuma gwi thirikari na no twende muno gukimenya tondu no twende gukiona mwiri wake kana ona mahindi make no ni igite atiriri maritie na mwari wa nyina wina kuria Mwea ahurite thimu rimwe akioya amwirire atiriri ona arutwo a Jesu riria mathiaga makua mathikagwo naku mathie riu ithuĩ tutikiũĩ kana akiri muoyo kana ni mukuo tukimuthike kana agithikwo naku tutikiũĩ uria tungiuga na tutingiuga thikwo naku tondu ciana nũĩ no ikende kuona ithe wao mukuo kana atari mukuo hindi no acoka ri no anjira ambire agithiria mbere acoka ningi awacoka ahinjite hindi no acoka ru nigetha athie ria keri ri agithie he no ndu atigire eka kana uncommon kana kaundu mutakoretwo mukiona ena kamutugo ta kau hau mbere akoretwo ahorerete ta mundu utari inegene gukira kitita riria akoragwo guku mbere akahorerera uguo na ni acokire akira kamwana kau karari kumucaria na kau kangi na muiretu umwe ndariho ni kwenda acarie handu andike nigetha akigaire ciana ciake indo no riu ndiũĩ kana nyambe njũrie kiũria ni makuigua hau riu ri tukinyite hari ri ni oka muhinju ningi awacoka Shakahora ni kungweteire ati ni atigire abanga indo ciake hau naho hathire atia ni akigaire ciana kuringana na uria onire kwagiriire na akimera agigakua nyumba imwe haria in the compound akoya ciana ikoya anake makoya nyumba imwe na iritu makoya nyumba imwe no matigioya nyina wao imwe riria mamu wanyu agakua niguo mukoya indo icio ndati mami niwe mwene indo
no inyuĩ mũkoya arĩkia gũkiuma thĩ ĩno in case atanatuĩka kĩrĩa atanambia kwĩrorera nyamũ ĩno ya Times TV rĩ nĩ nyonete arĩ mũkũrinũ nĩ abuatagĩrĩra kanitha mũno na njĩra nene ĩno ya ũkũrinũ mbere atanaingĩra ĩno mũno ona nĩonagio cioneki nĩ cioneki ndiũĩ kana nĩcio ciakĩmwerekeirie gũkĩigua cia wa Makenzi na ena njega gũkĩra aya angĩ athiaga nginya ya Warũkemi agathi Kamũkũnji na agathiĩ ĩngĩ haha Kĩng'ero koguo arĩ mũciriki wa ngũrinũ woma biũ acoka rĩu oka ambia kwĩrorera Times TV na hĩndĩ ĩno ambia kwĩrorera Times TV rĩ ĩno ya Makenzi rĩ hena tũmaũndũ wonire rĩngĩ nĩ agũcenjia mũno Kai arĩ mũkorobia akoragwo na ũru mũingĩ mũno itamenyaga nĩkĩ na rĩngĩ in fact ndamũrire atĩrĩ Ngai Mwathani nĩkĩ wekire tondũ wa ndiakũyũ tũgũkũranĩra ũũ tondũ hĩndĩ ĩyo ngũmĩte agĩthiĩ ũgana na kakorĩndũ karĩa rĩ ahota gũthiĩ rĩngĩ akehitha na hau takũrũgama na hau rĩu agaikara anjũthĩrĩirie tarĩ ici ona ngĩ ngasi tenenehire rĩ agacauti na njĩra nene mũno ona maguta ta ndĩrekĩra maingĩ rĩ akare makũruga akarehe thĩna na hĩndĩ ĩyo ehithĩte na hau ũkona nĩ ta mũndũ wĩna kĩguoya kuma menya ndini ĩno mũno ũkarigwo mũtũrĩre ũcio nĩ waku na hĩndĩ ĩyo egũkumana na hinya mũno nginya iguagwo rĩngĩ nĩ mũndũ wĩbara mũtumia ũyũ nĩ ibaha no gũkorwo nĩ atũiguaga nĩ ũrĩa andetirie niĩ ngathiĩ o hau nja ngaikara ho nĩ tondũ ndarenda gũkĩnyona na ĩmu yake hihi yarĩ ndĩmũjoine nĩgetha gĩkeno hihi gĩake gĩkinyanĩre no niĩ nderĩte Ngai niĩ ndũkanareke ngakũrina ũtũre ndĩ Mũangirikana tondũ ndanjirie ndĩ kana kanini kũrĩa Mother Church ndikanacenjie ndini tondũ hatirĩ ndini ĩragũtwara igũrũ nĩ ngoro yaku ũhonoke weterere Mwathani na ndũĩ rĩrĩa agacoka tondũ oigire agoka ta mũici gũtirĩ ũĩ ona araika me igũrũ matiũĩ tiga Ngai wiki niĩ aigua ta ndĩramenya doctrine rĩ akahana ta arangũrĩka ingĩoimire kanitha ndĩmwĩre tũhunjĩirio na nona niĩ njũĩ kĩrĩkanĩro biũ nyina wa Mwaũra ndũrĩ ũndũ ũkũnduta ngamenya we tareke ndigane nawe ngagĩkirĩra otherwise athiaga ũguo hanaga ũguo anakwĩra ũthome gĩthomo kĩu gĩkĩ kĩa ngũrinũ gĩkĩ gĩa TV-inĩ gĩkĩ ndarĩ ageria tondũ nĩoĩ ndingĩtĩkĩra ndirakĩigua ũrĩa marahunjia ti kũhunjia ũhoro wa Mwathani nĩ hinya wa mwĩrĩ na ũrĩa moĩ mũno nĩ ndaremirwo meragwo atĩa hihi gĩthomo-inĩ kĩu tondũ nĩ wagĩikaranĩtie nake haha agĩthikĩrĩria hau TV-inĩ ũhoro wa COVID ihinda rĩu wokire ndũĩ noguo arakĩigua na ĩrĩa yetagwo ũndũ ndiaririkana wega na gĩthomo ciana itikanget education cikarage ũguo ta andũ aritũ no we nĩ araria gĩthũngũ na matigathiĩ thibitarĩ kũnyua ndawa niĩ ndaigua ithomo icio nĩkĩo ndetigĩra ona ndingĩcenjia ndini nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ akĩona nĩ ndaremwo agĩthiĩ na mbere na kwĩrorera TV ĩyo ya Times TV nĩ handũ kũngweteire atĩrĩrĩ atĩ he thimũ anga yahũragwo ũtukũ nũ wahũra thimũ ĩno kana gwathiaga atĩ nĩ ta mũndũrũme wahũraga thimũ hihi makĩrĩkanĩra ũrĩa magagĩcemania kwa Makenzi tondũ ahũraga thaa 9 yarũgama sharp akoima agathiĩ haha metha-inĩ nĩ athondekete kĩrĩa hau harĩ mbathi ekĩrĩte athomagĩra na hau rĩu gũgũ tũtingĩona ũrĩa areka aharũkĩtie nguo ya white
Arĩ nginya na nguo ya white. Agĩkũrinũ hĩndĩ O ĩrĩa ya gĩkũrinũ. agĩthiĩ na mbere nĩ mahoya. Rĩu ũrĩa arahoya ũkarigwo nĩ atĩa nĩguo agarũrũkire atuĩka mũndũ mũũru biũ. Ũngĩkũhũra tukandĩke hau. Uga agayanĩtie haha. Nĩ agayanĩtie haha harĩ mbathia yarĩ nene mũno. Nĩ ndeheririe athiani na mwaka-rĩ ngĩkĩũria atĩrĩ rĩu mũngĩakora mbathia hau. Akiuga rĩu gũkũ kaĩ nĩ gũcũngire ndũkĩreke ngĩthondathondeke. Ngĩgĩthondathondeka ũguo. He handũ ngũgweteire atĩrĩrĩ atĩ akuũrire hĩndĩ ĩyo wathiĩ-rĩ nena kũu-rĩ nĩ makoretwo na njĩra ya kwaranĩria na thimũ? Nĩ twaranagĩria nake rĩmwe no nĩ acokire akĩhana ta atiga. No rĩmwe nĩ ndamwarĩirie kwarĩ afternoon ngĩmũria atĩrĩ kũirĩte gũkũ mũno. Ngĩmũria rĩu-rĩ kũu no kuraga? Anjĩrire gũkũ gũtirĩ mbura. Ngĩmũria nĩkĩ ũkĩrĩmaga? Akĩnjĩra nyina wa Mwaũra ndathire kũrĩma kana ndathire gweterera Jesu. Rĩu ngĩtigana nake tondũ rĩrĩ ngũmwĩra atĩa agĩeterere Jesu. Augire athi gweterera Jesu? Athire gweterera Jesu. Rĩu kuma 2019 nĩguo anjĩrĩirie kwĩrorera gĩthomo gĩkĩ kĩa Mackenzie na nĩ eroreire ihinda inene tondũ ndetĩkagĩria tũhingũrĩre channel ĩngĩ tiga ĩyo. Kana mwana nĩ arenda kuona katuni ndangĩendire aigaga nĩ shetani. Hii ni mashetani. Nyina wa Mwaũra maya nĩ mashetani. Mũtiramenya nĩ gũikĩrio mũraikĩrio ngoma. Rĩu-rĩ gwakinya hau-rĩ niĩ ngatigana na TV. Nĩ eroreire ihinda inene nginya 2019 yothe yathira toka 2020 agĩthiĩ na mbere na kũmĩrorera. Thutha wa ũhoro wothe nĩguo andicaidire gũkiuma gũkũ athi magakĩhinge kũrĩa Marindi Shakahola. No onehinga nĩ agĩcokire gũka thutha ũcio na ndarĩ ũndũ oigaga. Akiraga ũguo ũrĩa ahanaga tiguo okaga ahana. Ndarahota kũrĩa wamũhe tũirio akarĩa tũnini akaigania na arara mũthenya ũmwe akaroka gũthiĩ tondũ kũrĩa nĩ akĩbataranĩtie mũno na nĩ Mackenzie. Na kanitha ũrĩa athomaga tene-rĩ? Kanitha ũrĩa athomaga tene arĩ Mũanglikana no ndoka gũkũ ahikia. Twaikarire mĩaka mĩingĩ akũrinire ndĩna kana ga gatano na rĩu nĩ mwana wĩna mĩaka 38 na akĩjoina ngũrinũ piũ na agĩikara kuo athomete kwa Rũkemia agathoma kũu ngũrinũ-inĩ ciothe iria anathiĩ. Nĩkuo rĩu ararigĩrĩirie na gĩkĩ kĩa Mackenzie. Gĩkĩ kĩramũtwarire Shakahola kũrĩa kũragi andũ makuĩte biũ. Tiga mahĩndĩ maroneka na angĩ magakĩoneka hihi makĩrĩ muoyo magacoka magagĩkua na matirahota kwaria nĩ kũhũta. Rĩu ingĩũria o harĩa akĩrĩ-rĩ okorwo nĩ aranjigua-rĩ acoke mũciĩ nĩ tũbatarĩtio nĩwe. Ciana ciake nĩ iramwenda ona nĩ ndĩna bata nake. Na no tũkene mũno angĩcoka tondũ mũndũ nĩ akĩrekagĩrĩrio oro ũguo ndangĩrekererio. Nĩ wega mũno mamu nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Na mbica ĩno yake watuonia-rĩ nĩ ngwĩkĩra harĩa screen-inĩ nĩgetha mũndũ ũngĩmuona no akorwo akĩhũra thimũ kana akĩmũkinyĩrie riboti. Nĩ sawa. Nĩ ngwĩkĩra hau. Arabu ndiũĩ kana hena mũndũ ũngĩmuona, ndiũĩ kana hena namba angĩhũra. No tũheane namba ya mũirĩtu? No mũheane ndore haha. Ndĩmũrorere. Kamera nĩ ĩrakinya hau?
ngikona ri no ni mugicario acĩvĩtwo atĩa Nina Wanjikũ ngwethere Nina Nina Wanjikũ ya mbere Nina ya mbere Nina ĩno Nina ya mbere haya nĩke ndĩmathomere mũndũ ũngĩkorwo hau nja na wone mbica ya mũthuri ũcio tũrakuonia hau screen-inĩ kana ũmuone ti wone mbica no ũkorwo ũkĩhũra namba ya our mom kana our cũcũ witũ namba nĩ 0780 013 namba nĩ 0780 013 ĩyo nĩyo namba ya mũirĩtu wa our mom na no cũcũ witũ no ũkorwo ũkĩmũkinyĩra ũngĩcemania na mbica ĩyo twagwĩkĩrĩra hau screen-inĩ rĩu ngũcoka kwĩ maitũ ndĩmũrie kana ena ciugo cia mũico ũrĩa angĩenda gũtwĩra rĩu rĩ nĩndakena mũno nĩ ũndũ wanyu gũka nĩ tondũ no mũraruta wĩra mwega ndona mwĩna bata na mĩoyo ya andũ na nĩ mwagĩtũmĩrĩria na njĩra ya gũtuonia no mũrathingata wĩra ũyũ mũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo ona kũrĩ arĩa angĩ morĩirwo nĩ andũ ao nĩgetha tũgĩcoke kũhorera ngoro citũ amu tũrĩ arwaru ngoro na nĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe ona gũtũhe nginya kanya ga kwaranĩria nawe na ngũmĩrĩrie ngwĩre Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na akorwo arĩ oho no agũka niĩ tũkũhope for the positive tũtikũhope mwena ũrĩa ũngĩ no tũkũhope akĩrĩ oho na nĩ akuona video ĩno na nĩ agũkorwo nginya akĩget in touch na namba ĩno twaheana haha ĩrĩa nĩyo 0780 013 807 na tũgũkinya hau mwĩrori mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndeto ya kĩeha mũno ĩgũmĩire bũrũri wa Kenya handũ othe warũma na tũgũkĩte gũcerera maitũ thutha wa kũmuona mũthenya wa ira na nĩ wakĩigua rũgano nginya rwake namba nĩyo twekĩra hau screen-inĩ ũngĩkĩona mũthuri ũcio kana ona etagwo atĩa ndĩmwarĩrie Joyfrey Karanja Kabunya yes Mr. Joyfrey ũgĩkorwo ũgĩkĩona video ĩno namba nayo ĩkĩrĩ hau screen-inĩ marauga makwendete mũno na ũngĩcoka no magwetereire until the next time bye bye niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ